Ndirĩ mwagĩrĩru wa kwarĩria Bishop Ben ona ndikuhĩrĩ- ona ndiagĩrĩirwo nĩ kwaria ũhoro wa maguta make, no nĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe atĩ niĩ Pastor Ben, Bishop Ben nĩ ngwendete mũno mũno mũno, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kuona kĩndũ kana mũndũ wendete akĩarĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ ngoretwo ngĩgũbuata mũno Facebook-inĩ, TikTok-inĩ, ona maũndũ marĩa wĩkaga, na ndanagũteithia mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ciothe wahoya ũteithio, tũteithie mũndũ. Na nĩ ndokĩte gwaku hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie kanitha, na ũgĩta Bishop JJ hĩndĩ ĩrĩa mwatwĩrĩte tũke na tũhĩĩ twitũ. Na nĩ ngwenda gũkũririkania kaũndũ kanini mũno Bishop Ben, ona gũtuĩka ndirĩ mwagĩrĩru wa gũkwarĩria. He ũndũ Bishop JJ akwĩrire, atĩ harĩa rĩu ũrorete, ũrorete gwĩtwo baba, na nĩho ũrĩ rĩu, na agĩkwĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya, ũmenyage maũndũ marĩa ũrarũa namo, na kwĩ marĩa ũrĩrũaga namo, na kwĩ marĩa ũrĩoptaga gũkira na kũmerorera. Na tondũ Bishop, Bishop Ben nĩ Ngai ũgwĩtĩte, ndagũthaitha mũno, ndĩ mũcirika waku, onokorwo ndiũkaga kanitha waku, wĩtĩkĩre gũtigĩra Ngai mbara ĩno akũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩwe wagwĩtire. Ndaingĩra mĩtandao-inĩ nĩ ndĩraigua ũru mũno ndona mũndũ nyendete na ngoro yakwa akĩarĩrio ũru nake handũ ha gũkira agacokia. Nĩ njũĩ wĩ mũndũ na no ũigue ruo ũkĩarĩrĩrwo. No nĩ ndagũthaitha Bishop Ben, tiga gũcokanĩria na irimũ. Ndagũthaitha. Mwĩhoko ũrĩa ngoragwo naguo nawe, ndagũthaitha ndũkareke ũnyihanyihe. Tigana nao marie, no nĩ ngũkwĩra kaũndũ kamwe, maguta nĩ marĩ mbara, ĩtĩkĩra just stand still na ndũkerũĩrĩre, ĩtĩkĩra Ngai akũrũĩrĩre mbara ĩno tondũ nĩwe wagwĩtire.